Baby Top. Thank you very much, Baby Top. Thank you very much, Baby Top. How are you today? I'm very fine myself. I can say, your original going to pass. Yes. Orake jiga itekwaria atia. Waria na ndwara kajeje. Very nice muthikiria. Listen of Kameme FM. Twego ko thugo no ipasi. Gutire handu hena gathina. Nini ucio? Origin. Good morning. Una miaka igana. Wagetaroka ungikoro tebangite wega. How are you listening muthikiri wa Kameme ka mwingi? Poa. Kwaro atia. Ithe thiko misi metambo. Mundu majara kuraga kaka mundu aikaraga kamisete. Matungirwara. Tungiehererio gaka. Wewe mundu aga ni kama maji ni uhai. Mundu aga bafu ya taruke. Microphone ni uhai. Ni ungigetaruka. Ni na mastress maremena gukubara. Wewe. Ndio mastress maremena gukugumena gukuguo ri. Nduriga ya ndekinyari. Ni ukora igwa ne kwegomera. Ukaruta wera na Ngai akuhe wera ukaruta wera. Yes, atakire ndungi. Ona we uretha hakoroka Ngai no agukoro ne agukuhe handu hakoroka. Githogoro ni kwega. Ukirire wega. Ndenywe kibathi. No icio ndirehagio. Ni cia andu anako gwito gecari. Ni cia andu akwanyu. Ni cia meta wareire. No wareire. Nderinga bathi etagwo Triple S. Ya ndehe nginya haria group. Ndandondoka unajua kudondoka. Kahutithia kagoro kamwe. Ukahuria uguo. Ukahuria ugacoka ugatengeria bathi hanini. Riu ni ndandondoka. Na bata kahora. Aye ndona duka goko cia hingurirwo Kijambe Street. Ni ndierega gukinya gukite uguo. We ndwerega gukinya gwe gukiu. Goko ikaragwo cia. Andu marendia thitima. Ndona ngeretwa ga Diamond. Hendu marendia cioro. Hendu marendia tairo. Hendu marendia irio cia nyau na cia ngui. Ngui ci thomu. Barabara eno. Barabara eno. Ti cia mevi. Ti mevi. Hendu marendia nginya tuthamaki. Mevi ni oyo ne githeri. Haya Kijambe Street ni kurete muno. No tuthamaki tukora tuhingeirwo handu gacicio-ini. Yes. Na kaneneho gakaria. Gakaria. Twa marangi. Twa marangi. Ndacoka ndona na haha thutha haituri. Hena igongona. Ndiga ni munene wa bururi oka. No ndona ta hena igongona ria kuhingura kiwanja giki kina haha thutha. Riu guku ni gukurite wega muno. Guku ni kwega. Kwanyu kuhiana atia thogonoi. Kwani thogonoi na kuo gwe pasi. Maraiga ate ne marathikiriri Kameme. Matiumaga Kameme-ini. Oh, thank you. Ona ko hindi mwaiguaga amwe marauga me paraguo paraguo. Magithamo kaigua kuri me Cambodia. Magithamo makiona riu riri. Kemoke mekare uko UK. Ikare uko UK. Guko ne kuo base. Magiko guo. Wanjira me sawa. Ndagyo kabega ndoka harukite ndaingira kibathi. Ndaingira kibathi. Ndiburo wanya kwenda nikiranjiria guthirikia rugamite. Ndiburo wanya kwenda. Na nimurekera mask. Wega muno. Ona thio no nginya toga sanitize. Na ite andu gutakunyaga. Kunyaganio. Ndabure ukikiuma na muhunjia. Andu amahunjagia bathi. Ni akuhothithia. Ngori ona ngorire akihunjia. Aiga atia. Riu ni ndaingira uguo ri. Riu sasa bila nikuwa nawambia angalia mzee kama huyu hana mbele wala nyuma. Tetia muno ate. Hana mbele wala nyuma. Kehujio. Ni kuhujia arahujia. Ukikumbuka mzee kama huyu nilikuwa nimwahubiria hana mbele wala nyuma. Haya. Hadi uwa hujetie. Huyo mzee ameingia ni mzee ambaye hata hajui kesho wako wapi. Kale oratemwo. Ni ndamwira riri. Ni ndaroga madauga niko mahio. Kesho tunafungua shamba. Ajira mzee tulia. Watumwa wa Biblia hawakuwa na kimbelembele kama yako. Ni ndakihorera tugithie na mbere thie na mbere aigua ninge no arathie na mbere kanigura ndiracokia tukunyitana ukiangalia mzee tena kama huyu umwangalia kauma motume ni ndirwo niki kiramugia ukimwangalia tena hana hata bibi na nitaroga madauga mutungateri mikono watatu lakini hakuna yuko around walipotea mutungateri athie na mbere athi na mbere ndimurore nani ko mutaimete oguo wakinya mathaa ma kuhotha warehero kiondo majeria mwena uria na ndo no yo rathiurukia kafo
Ege getira ndakona kero mundu to mundu ni akomba gwetha cenji. Damia na ciothe. Icirumi no ekuriha. Aya. Athiruko gwa. Wale amuri. Athiruko ndari amuri. Akinya hari we. Ndari amuri uguo. Akinya hari andi. Hindo ngunyitite mbeca uguo. 50. Ndakanyita. Ndakanyita ri. Ndagaikia thiini. Hindo arahunjia ikia ndacoka ndona gatinjiganu. Ndacoka muhuko. Ndoa igana. Ndoa igana ri anjia gucika wega. Ona muthenya arahotha. Ona rumetwo muthenya problem. Ndekia guoko. Aya. Yes. Wekira. Wekira ki? Teptera guiketie ri. Na igana ri ngunyitete ri. Na igana ri ngire hakire kiara-ini ri. Ayoria. Atare mbonge. Irumiro nginya orehe. Acha kuhotha ngiahothera Ngai. Ngai ndauma area. Akaya tora ndeithia natwara ndagana. Ngai ucio no ugire atiriri. Muthenya no nginya oreho irumirio tuirio rumetwo. Riu andehirwo nginya cia tene. Ando kamake kurumwo ri. Na gucinurwo ri. Ni irio cia mugendi. Ithe ndikionire irio. Ukionire Enio hau. Igego kima huto hau. Reke toke kuigurira Yomothe ni Thursday. Tuchokaga na hari uguo tumorutwo na hau gatene. You see, ugithoma thukuru ri thiini wa science and agriculture. Muno science ri andu mwathoma topic yetagwo energy. Sources of energy. Yes. And by the fact that I get to ko gicagi-ini ri nikio firewood yekirirwo syllabus ini. As the primary source of energy. Oh yes. Firewood. No na gicunje kinene gia population dire. Yes. Gikire kia the rural. Oh yes. Actually gicagire. Ona do notice ngati andu maranunga ndogo because it was more of a natural aroma. Mo kanero vini gwa ndu mayu amu kinuga ke ndogo. Yes. No you mutia notice aga. Yes. It was part of life. Exactly. No work at a firewood and the quarry kerosene lamp, kerosene stove. Yes. Mo electricity, hydroelectricity, geothermal, what have you. No, they are resources of energy. Yes. Ha more man to heta LPG. Yes. Liquefied petroleum gas. Did you know one amount of no makumuritoria syllabus? They don't exist. Most people had no idea. No clue. Actually, how do I get it? I Joe from my generation and my social interaction. Gas ya bereri. Ma bile kuega muno. Monete abansen bana. Mathi is secondary. Yes. Ona mutiigua mwalimu yara ugane kurora kamwe kauka. Kugega. Mwaki wa buru. Na nduraruta ndogo. Mwaki utararuta ndogo. Mwaki utarahuhuna muturiro. Gazire. Yoka thutha uyu. During the ages of enlightenment in ancient Kenya. It was a preserve of urbanites. And town in yes. Itondu icagire. Yona ndora gicagi wa kigua gwikirikana itura ngania ni wewe iguite. Yes. He miaka ri ho. Gas. Ona gas yo giamigire gicagire. Yathiro kugura ku. Yes. Urathi kurifiru ku. No tumanie giamatawa. Na ni ugoikaona merito tutari urona mundu uroka na urauma na kianda. Ona ni gutuma ngari-ini yes. Marege gukua mutungi wa gas. Mauge ni bomu.
Rĩu overtime rĩ tondũ bũrũri naguo oko tongete na wĩigĩte rĩ andũ nĩ manjirie kũgĩa kĩndũ gĩtagwo transition kahora wakora rĩu andũ nĩ manjagia na gaka kanini yes kameko yes that was a prestigious thing una wakagũra kũhagwo na kotoni wĩge rũrigi no kero rora indo ciaku nĩ wekĩrwo ngiriro na bana nĩcio ici akuĩrwo wĩkĩre kĩrore ate mũrigo nĩ wauma wothe yes ndio wekĩra kĩrore ndio ate indo icio ciothe nĩ waciona yes na waikĩra nithani rĩ ndwetega itherũ rĩa ikanga atĩ rĩgaikie na thutha no rungu rwakwa nĩ waikare haha thiĩ nginyĩte mũnyamũthi ngĩwonaga haha yes mũtũngi nĩ riko rĩigwo haha ũngĩtwara thutha atĩa yoke ũgĩthiĩ kũrutĩra mũndũ mĩrigo ũhĩtithanio mũnengere wĩgĩcia nĩ kĩondo mwakinya rĩ ndwĩtũme kotobere nĩ twarĩ manyuo yes ukona kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ only operate in aerated environment nyũmba nyingĩ cia gĩcagi ciahingũra ndirisha guoka ngasi mũtingũre nyamũ ĩno mũngĩinga mũrango no tũtuthũkĩre ũru yendaga huhĩrio ona mĩakagirie mĩthondekere harĩa nja na nĩ meko ĩno rĩ ndĩokaga ĩyo purpose atĩ ya gũsolve mathĩna mothe morugi aca ndĩokaga rĩrĩ as a preserve ũrĩa redio takagio mathaa mothe rĩ na noguo yahũthĩkaga meko rĩ actually it was tia wakira ugathi haria meko-inĩ ugakia muno yarĩ ya kũiyũria thoguo irio na kũruga kĩndũ ta cai kĩndũ kĩa naihenya kana mũgeni okarĩ na mũgeni nĩ anotifayagwo ndwĩ mũgeni okeragwo atĩrĩrĩ nĩ ũngĩeterera tũruge aca ndĩ na ihenya nyina wa Cirũ ndwĩ rĩu nĩ akĩmenyerete thitobu ya gatuka rugaga cai thaa igima makamũnotify nĩ ngasi nĩ tũragĩire nĩ kũruga ihenya in case you didn't know na we mũgeni rĩ nĩ wamenyaga gadget ĩyo rĩ it's very new tondũ yakio rĩ andũ othe nĩ matuĩkaga mesmerized nĩ wona nginya ene rĩ they are equally excited as you ni nginya ngui ya mũciĩ nĩ yang'aragia mũtwe ĩyo nĩ mwaki wa mburu ĩkĩũria ndogo ĩkũ gas watu ungekuja kuhagire jahe gasini jahe are you mad who are you no si ukuaga ati no nginya arugirwo jahe na gas moiretu uyo oagira githeri gasini beterera tukwendie na rĩ tuone mũndũ rĩ tũgũragĩra ngasi ndũrĩke eno na ndũngĩigua thoni thiĩ kĩanda na nĩũĩ ngasi icagi-inĩ cioka rĩ you see ngasi ndĩngĩatwarirwo riko ĩkitani kĩrĩa kĩa nja yaikaraga kũrĩa metha-inĩ na yahorio na thĩinĩ Kasi. Ona ciana nĩ ibacie ũkaga kuona na gũkũngũĩra especially okorwo nĩ inyuĩ pioneer yes mariga na gasi na rĩu arĩa matagĩkinyĩria gasi rĩ nĩ monaga ta mũmetiagĩra makauga nyama icio ciroya ndũru mũru tithũkaga ta bomu. Of course over time rĩu andũ makĩivo makĩkinya handũ rĩu hetagwo ĩno ĩtagwo tabletop yes ĩno ĩkoragwo na hakũrugĩra maita merĩ na ngiri ĩkoragwo hau gatagatĩ very useless functionally useless ndiĩ ndona ĩkĩhĩhia kĩndũ no magĩthiĩ ona kakara ka wendia rĩu kwanja wamĩgamba nĩ nĩ aina kĩbiriti kĩayo ikehura
Wajo ogia kinyine handro hakwe hokeru. Mudia gasi. Wai wata waruguria BBI. Of course, eventually some families, depending na beseria mai kona ziore ne maki ori isi nene isi sikora ore riko ya riko yes riko ni nanginya oven yes na mutungi ndiraigona kure he handu hago ikia mutungi yes eva mugo